Kirinyaga riu mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio mahĩmbĩrie mathako matiganĩte na mahinda marĩa marahũthĩraga kũrũra magakorwo na ũndũ wa gwĩka kũringana na mbeũ njĩthĩ aya kuma mwena wa Gathigiri. Mathako nĩ mamateithĩrĩirie na njĩra nene kwĩyaka, gũkũ MCA wa Benson Ngahu akiuga no megũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ gũkũria taranda itiganĩte. Kaunti ya Kirinyaga nĩ imwe ya kaunti iria iragũmĩirwo nĩ ũnyui wa njohi ngananie na kwananga mũtũrĩre wa namba nene ya mbeũ njĩthĩ. Ĩndĩ rĩu mbeũ njĩthĩ aya nĩ mambĩrĩirie gwĩkũra kuma ũkombo-inĩ ũyũ. Kũringana na mbeũ njĩthĩ aya, kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitanire ikundi-inĩ na kwambĩrĩria mathako nĩ monete umithio, kuona rĩu mahinda maingĩ marakorwo iharo-inĩ. Nĩ mwatũkenia mũno na wĩingĩ wanyu. Na kĩndũ kĩa mbere mũkinyĩre o hau, rigi ĩno itũ twamĩanjirie tũrĩ andũ atatũ na tũtiacagũrirwo nĩ mũndũ, no ko twaugire handũ anake mathi njohi-inĩ rĩ twanjie ndũ na tũkĩmĩanjia. Koguo twacokeria ngatho atongoria nĩ ũndũ wa gũka tũkamwĩta na mũgoka. Ngai wa muoyo aramũrathima na mwĩke wega. MCA wa Gathigiri na ũrĩa nĩwe mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ Benson Ngahu akiuga rĩu mbeũ njĩthĩ aya nĩ magunĩkĩte na mathako na kũnyihia ciĩko cia ũnyui wa njohi njũru hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Othe aratekire pati thĩinĩ wa rigi ĩyo kuma namba 8 nginya namba 4 ngũmahe ngiri 5,5,5 o timu. Namba 3 ndĩmahe ciringi ngiri 8, namba 2 ndĩmahe ngiri 10, nake namba 1 ndĩmũhe ngiri 15. Ngahu augĩte gũthiĩ na mbere na kũnyitĩra mbeũ njĩthĩ aya mathako-inĩ hamwe na tabarĩra-inĩ ingĩ nĩguo meyake mũtũrĩre-inĩ. Tũtiaragia ndeto cia mĩario, ithuĩ twĩna mĩbira 8 o timu nĩ kũinũka na mũbira wao ũmũthĩ. Koguo twĩna mĩbira 8 cia timu icio ciothe ĩrokire. Arabu nĩ ũndũ wa kĩama gĩkĩ kĩrarutaga wĩra, andũ aya matitambũragwo na nĩ marutaga wĩra mũnene mũno. Nao ndĩmagũrĩre chairman haha, chairman nao ndĩmagũrĩre soda ya ngiri 5 nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa marutaga mwega mũno. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno mbeũ njĩthĩ aya nĩ matugĩtwo na mũbira, iratũ hamwe na uniform nĩ Ngahu iria ikũmateithĩria gũthiĩ na mbere na mathako maya. Wĩka wega o ta ũrĩa mũgeni ũkaga gwaku ũkamũhe gĩkombe kĩa maĩ kana gĩa cai, ũrĩa tũkũmatuga mokĩte gũtũtuga o nao na nĩ ageni ega. Koguo tũmawerokamĩte Gathigiri wadi na tũkuga twĩta coordinators ya ligi ĩno nĩ tũracokeria ngatho atongoria arĩa mokĩte nĩ gwĩtĩkĩra mwĩto ũcio, tondũ nĩ kwĩnyihia kũnene mũno mwĩtĩte nĩ obici nini ta ĩno na mũkenyihia na mũgetĩkĩra gũka na mũgatũthikĩrĩria. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Gathigiri imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Tũrĩ o kaunti-inĩ ya Kirinyaga, thothaitĩ ya kahũa ya Urumadi moya kaunti-inĩ ĩno ĩtigĩtwo ĩgĩtara hathara ya mũigana wa ciringi mirioni 1.8 kũrũmĩrĩra ũici wa kahũa. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩno Patrick Gĩchobi, ekinaĩ makĩria ya 10 marahithũkĩire gĩthĩi gĩa Togonye mathaa-inĩ ma ũtukũ, maroha arangĩri erĩ na gũcoka gwĩthana na makonia 26 ma kahũa. Hathara ya makiria ma ciringi mirioni 1.8 nĩyo thothaitĩ ya kahũa ya Urumadi moya kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩtigĩtwo ĩgĩtara thutha wa ekinaĩ kũhithũkĩra thothaitĩ ĩno na maraiya kahũa. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩno Patrick Gĩchobi, ekinaĩ makĩria ya 10 marahithũkĩire gĩthĩi gĩa Togonye mathaa-inĩ ma ũtukũ, maratharĩkĩra arangĩri na maratiga mamoha mbere ya metharĩte na kahũa ngonia 26. Kendo linasara na nuthu nembura thimu nĩ factory manager na njĩra Togonye factory ti kwega na nĩo ndamũkire ndabũrĩra akamĩtĩ makwa thimũ na ndakora ndagwata thabarĩ nginya Togonye factory na ndakora kawa kũu nĩ karutĩtwe stone ndue na nĩ gũkue makonia ta 26 tole ndakwa nĩ gũtue store negakua kahũa ka mũigana wa 1.8 million. Mũrango nĩ mũbunje na kahũa gakarutwo kũu thĩinĩ konde ngonia 26 kothe nĩ gakorwo nĩ kathiĩte
na maosi namo ni maraburitwe makobo njara. Samuel Bundi umwe wa arangĩrĩri maratharĩkĩirwo nĩ atarĩirie ũrĩa ekinaaya 10 maraingĩrire kĩhingo-inĩ methaĩte na matharaita na kũmũkora macini-inĩ ĩrĩa ararangagĩra. Andũ acio mokire ũndũ ngabura mũno tondũ ngũthiĩte kũrora na kora macini-inĩ ndatiga mũthenya ũrĩa kenyuaga ndawa ndeciria gũthiĩ kũrora na bara macini-inĩ njũkire ndakumbatwo nĩ arũme te 10 no muma aingĩ gũkĩra ũguo. Amwe macoka maingĩra rĩu gũkũ makora mũthenya mamuoba nani manjogera bara macini-inĩ macoka mangururia moka mandeta abakuhĩ ndekarwo nĩ arũme 5 nake ũrĩa karwo nĩ arũme 3. Ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ ĩno ugĩte ũici wa kahũa nĩ ũcokereirie kumana na thogora wa igũrũ ũrĩa kahũa karendio. Maabitha a borithi nĩ marekinyie thothaitĩ ĩno na kwambĩka ũthuthuria wa gwethana na ekinaĩ aya. Rĩrĩ arĩ rita rĩa gatatũ kahũa karaiywo gĩthĩ-inĩ gĩkĩ na gũtiga arĩmi na hathara. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndũng'ũ. Na wathirĩti ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ morĩtie mũingĩ wa Laikipia gũikarania na thayũ na ũrũmwe kuona gũkũ gũikaragwo nĩ mũtukano wa ndũrĩrĩ itiganĩte. Nĩ matũgĩrĩtie thirikari nĩ makinya marĩa tacũkĩtie gũcokeria thayũ kaunti-inĩ ĩno na kaunti cia rũgongo rwa bũrũri kuona nĩ imwe cia irigomagĩrwo mũno nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. Itũra-inĩ rĩa Kariũnga wodi-inĩ ya Segera nĩ kuo ambunge atumia 30 matinda matongoretio nĩ mũmbunge wa kaunti ĩno Jane Kagiri na mũrunawe wa Laikipia ya rũgongo Sarah Rekorere. Wachungaji tafadhali Nĩ matũgĩrĩtie thirikari nĩ makinya marĩa itacũkĩtie kũrehe tabarĩra itiganĩte matũra-inĩ makiuga ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ũhũranĩtwo naguo na gĩkĩro kĩnene na rĩu matũra maingĩ ma Laikipia nĩ maraikarĩka gũtarĩ na hahũ. Tumekuja bila wasiwasi. Security ya hii area iko sawa. Mpigieni makofi jamani. Tumesikia maneno ya SHA inafanya kazi inaendelea. Kila mtu anaweza enda hospitali bila wasiwasi. Morĩtie mũingĩ wa gũkũ gũikarania na thayũ na matikareke ũteti wa bũrũri ũthoge thayũ na ndũgũ yao. Mimi niwaambie tusikubali yeyote mwenye anakuja kutuambia hii serikali haijafanya kazi. Tuko pamoja. Wakituambia haijafanya kazi, tunawaambia Laikipia watu hawauliwi. Mimi hata nikikosa kitu kingine, watu wetu kukua uhai ni kitu nashukuru Mungu kila siku. Tuko pamoja. Nĩ mateteire itua rĩao rĩa gũikara thirikari-inĩ makiuga gũikara thĩinĩ wa thirikari nĩ kuo kũngĩguna mũingĩ na ũthii wa na mbere. Ukiangalia wale wanaomba kura na rais, nataka wakae chini watuletee mtu mmoja. Kwa sababu mimi nikikaa pale niko, William Ruto anaenda ano post 2027. Mniambie ni nani huyu anasimama na yeye? Ni nani? Anaweza toa William. Tunajua kuomba kura ni ngumu, lakini kutoa yeye pia ni ngumu zaidi. Ndio? Kuomba kura kama kawaida hata sisi tukiomba ni ngumu, lakini kutoa William Ruto ni ngumu zaidi. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya kũhũra njeki ikundi cia atumia mwena ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki. Tukiuma Laikipia tuthiĩ kaunti ya Kiambu. Aciari na arutani thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kimende rĩu nĩ marenda ũthuthuria ũtabanio nĩguo gũkũrana kĩhumo kĩa mwaki ũrĩa ũcinire wabici imwe cia thukuru ũcio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Hĩndĩ ya mũtino ũyũ aikari a itũra nĩ mahotire kumĩra na kũhoria mwaki ũcio ũtanatamba makĩria ona gũtuĩka indo nyingĩ cia gũthomithia oro hamwe na mabuku maingĩ nĩ maheire na gũtuĩka mũhu. Hĩndĩ ya mũtino ũcio gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgurarire ta ũrĩa tũratario nĩ mwandĩki witũ Njau wa Kĩnuthia. Gũkũ thukuru nyingĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu ikĩgũmĩrwo nĩ mwaki makĩria mathukuru ma thekondarĩ. Aciari na arutani thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kimende matigĩtwo na kĩmako kĩnene thutha wa mwaki gũtuthũka hwaĩ wa ira na gũcina wabici cia thukuru ũcio. Gũkũ indo cia mũigana ũtoĩkaine igĩcinwo na gũtuĩka mũhu. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thukuru ũcio Patrick Gitau, augĩte marekwĩra mwaki ũcio nĩ mũndũ kana andũ maraũmundirie, rĩu makĩenda ũthuthuria wa naihenya gũtabanio na ũrĩa wothe ũgũkorwo thutha wa gĩko kĩu aikio ngono. Nĩ tũrakĩhoya tũteithĩrĩrio na makĩria kũrestore ũhoro wa administration block na nĩgetha cukuru itũ ĩthiĩ na mbere ta cukuru ingĩ na makĩria
ciana citũ iria ihabatĩtwo mũno nĩ ũhoro ũyũ wa mĩaki ya kila mara. Gitau ningĩ nĩ atetĩrithĩtie atĩ rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ thukuru ũcio kũgũmĩrwo nĩ mwaki Kĩriga, kuona nĩ merĩgĩte gũcinĩrwo riko rĩa thukuru ũcio, gĩko kĩa hwaĩ nakĩo gĩgĩtumũra wagagu mũnene. Last year 2023 nĩ twarĩ na mwaki waimĩte kũrĩa ciana irugagĩrwo kũrĩa riko, na ũndũ ũcio wonekire the same thing ũguo woneka gũkũ wa admission block ya cukuru. Koguo nĩ tũkũria thirikari ĩgerie mũno gũtũteithĩrĩria mũndũ ũyũ ũkaga gũtũcinĩra cukuru kana nĩkĩ ikoragwo motive yake ikoragwo ĩkĩ, na nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ ndũgacoke kuoneka rĩngĩ. Rĩtana ũtaru nĩ rĩikĩtio nĩ aciari angĩ gũkũ nao makĩenda ũthuthurio gũtabanio. Tiga staff room wĩhĩte gũtirĩ kũndũ kũngĩ kũhĩte, irathi tina gũkorwo igĩkinyĩrwo nĩ mwaki, ona ofisi ya headmaster ndĩnakinyĩrwo nĩ mwaki, na gũtirĩ kĩndũ kĩrahotire kũhonokio tondũ kũu room ĩyo ĩrarĩ ona desk tu na maratathi ona mabuku. Aingĩ a arĩa maretĩkire mbu nĩ matarĩirie ũrĩa marahotire kũhũrana na mwaki ũcio mbere ya gũtherema na gũcũngĩrĩria hathara nene makĩria. Tũranjĩrĩirie kũigua mbu na kũgeria kũrũa na kũu mbu ĩroima tũrakora nĩ cukuru wa Kĩmende primary ũrahĩa. Rĩrĩa tũrakinyire kũu cukuru nĩ tũrakorire nĩ staff room ĩrahĩa, na tũrageria kũhoria mwaki ũcio na njĩra nene. Andũ nĩ marayumĩrĩtie na njĩra nene na tũrakorwo maĩ mararĩ o maingĩ na tũrageria kũhoria mwaki na ũrahora. Ona kũhana oro ũguo, mwena-inĩ wake mũnini wa County Commissioner Rally Samuel Kariuki agĩkĩra ndeto ĩyo mũkonde augĩte arutwo a thukuru ũcio no marathiĩ na mbere na mathomo, kuona irathi itinahutio na hanini nĩ mwaki ũcio. Kwa ushirikiano wa wananchi wa eneo hili moto uliweza kuzimwa. Nyumba yote haikuchomeka, ile ilichomeka tu ni ofisi ya mwalimu mkuu na naibu yake haikuweza kuchomeka, lakini staff room ndio ilichomeka. Kwa sasa hatujajua kiini cha hii moto. Tunatarajia maofisa kutoka kitengo cha DCI wakunje wafanye uchunguzi wao ndio waweze kujua kiini cha hii moto ni nini. Gĩko gĩkĩ gĩũkĩte o rĩrĩ makĩria ma thukuru itanyihĩire 20 cia thekondarĩ guothe Rally irĩkĩtie kũhingwo thutha wa arutwo kũgoma na gũcithũkangia, kũrĩa kĩhumo kĩa mĩgomo ĩyo gĩtarĩ kĩrakũrĩkana, kuona arũgamĩrĩri a gĩthomo Rally na kaunti-inĩ ya Kiambu matirĩ mareyumĩria. Ngĩgũithiranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Nake Minister wa ũtungata wa mũingĩ Joyfrey Ruku nĩ orĩtie mũingĩ wa kaunti ya Embu gũthiĩ na mbere kũnyita mbaru thirikari ya President William Ruto nĩguo mahote gũthiĩ na mbere kwamũkĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko kaunti-inĩ ĩyo, Ruku augĩte gĩcigo kĩmwe nĩ kĩamũkĩrĩte tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza gũkĩringithanio na thirikari icio ingĩ cianakorwo kuo. Oho nĩ orĩtie mũingĩ ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo nĩ atongoria a mũng'ethanĩro arĩa marahunjia ndeto cia kũmenereria thirikari. Kwa hivyo wale ambao wako na vitina, wale wanachochea wananchi, wale ambao kazi yao is preaching anarchy in the Republic of Kenya and also in these corners, we want to tell them we have no space for them. And more so, this community has no space for anarchy. We want peace, we want to tuishi pamoja. Na natoa shukrani mingi sana kwa vijana wa Bere North ambao wamekataa kuchochewa ati waende maandamano. Vijana wa Bere North wamekataa hiyo maneno now and then. Na tunajua kulikuwa na watu wanajaribu kuchochea, lakini vijana wakasimama wakasema tunaona ile kazi ambayo serikali inafanya. Kama ni irrigation project, tuko na irrigation project pale Dawa ya 150 Liando 150 million ambayo inaendelea kwa sasa, inaitwa Kamata. Tukienda huko Kanyombora tuko na project ya 280 million ya irrigation ambayo inaendelea na iko karibu kuisha. Katika hii budget tumeweka pesa through the Ministry of Water ya kuweka project ya Mukanda irrigation ambayo inatoka huko Shianyi inaenda Mshonoke
inakuja Githibore, inaenda Kambaro, inakuja Gikuyale, inakuja huko kwa Ndombogo. Nake Minister Munene Musalia Mudavadi ni acemanirie na arũgamĩrĩri a mabũrũri mũgwanja marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ nĩmo G7 kwarĩrĩria njĩra cia kũniina mũthĩanĩrĩro wa ngari gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, Mudavadi nĩ eranĩire wĩrutĩri wa thirikari ya Kenya Kwanza kwagĩrithia mĩgendere ya mũingĩ na mĩrigo gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa andũ kĩũmbe. Handũ-inĩ hao, mabũrũri marĩa mombĩte ngwatanĩro ĩyo nĩmeranĩire kũnyitanĩra na thirikari gũkinyanĩria kĩoneki kĩayo. Now it's time for the hard questions. You can raise some questions that can help. Excellency, permit me. So that in case there's, it may generate more. The Nairobi Railway City Central Station and public realm will be the anchor infrastructure for the private sector investment portfolio component of the Nairobi Railway City and the prioritized integrated multimodal transport system to decongest the Nairobi metropolitan area. This co-investment will deliver immense benefits, including 1, creating immediate commuter confidence through improved passenger experience and capacity for increased footfall, enabling seamless integration of railway, BRT, road, and air transport, positioning Nairobi as a true regional mobility hub. 3, signaling Kenya's commitment to high-quality state-led infrastructure, reassuring investors and private developers to subsequent precedent investments. In the last 3-4 months, I've disbursed in the road sector an additional $600 million. In another 2-3 weeks, I'll be disbursing another $400 million to the contractors. And you will have seen what is going on around the city with the contractors having resumed work. And that's going on across the whole country as we speak today. So I just wanted to give that assurance, Your Excellency, that there is quite a bit of work which has been done, and maybe it's just a matter of time to get our teams to basically do better communication. For us on the UK side, we now that the expression of interest has gone out, we are waiting for replies, which we expect to receive by the end of August, and we hope that will then allow Kenya Railways to go ahead with RFPs on the technical side, but also will allow National Treasury to issue an RFP on the finance side, so that banks can start to begin offers and to start that negotiation process. Arutwo kuma mathukuru ma university maugĩte nĩ maranyita mbaru kũgie na mĩario. Hĩndĩ makauga mĩario ĩrĩa mekwambĩka matikwenda atongoria a kĩũteti, makiuga nĩ makoretwo makĩhũthĩrwo ũru kwa ihinda, o mũho wa ũtongoria ũkĩgucĩria mwena waguo o magatigwo mahana ndaraca. Maugĩte kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe makoretwo makĩrũrũngana, ĩndĩ gũtirĩ kĩhonia kĩgiĩ mateta mao kĩonekete, o tiga andũ kũragwo. Rĩu makiuga mĩario ya kũrehe kĩhonia. Our conclave or our dialogue must be non-political, and this message must go directly to the President of the Republic of Kenya. It must be non-political dialogue. It must be a dialogue that is future-oriented for the use of the Republic of Kenya. It must be a dialogue that can solve the unemployment in the Republic of Kenya. It must be a dialogue that can support peace for the prosperity of our country. Whatever the youths we are going to decide, let it be done that way, as in the strategy of the youth. Let us use our strategies. So we do not expect any politicians to direct us in any way on how we are going to handle this thing. We have been demonstrating for over 1 year, but what has changed? Nothing has changed. We die every day on the streets, but then we don't see any actions being taken towards our demands. So that is why I'm saying that with this dialogue is very key, it is very important, and this is an urge to all the youths that we need to accept the urge for dialogue. We sit down, we can only present our issues when we sit down. We did propose that there be a compensation for the victims of extrajudicial killing. You find that when we get to the courts, the government will lodge a public inquest where they're trying to find the mastermind behind the deaths of the extrajudicial killing victims.
So we call the government to maybe compensate those individuals. And secondly, the IPOA, it came up with some resolutions. We want to see the resolutions put into actions, not just in paper form, but we want to see them executed. This will be one of the forefront agendas that we'll be putting up on higher education, matters to do with health, high cost of accommodation fees within our institutions, the standards of living and conditions of accommodation structures. These are some of the things that we'll be fronting that have been spearheaded by the University of Nairobi as witnessed before, and we'll be putting them front, and we'll be looking for sustainable solutions towards higher education funding, as the new funding model has proved to be difficult, and currently it's not working at optimum, and it's affecting a lot of comrades, which is totally unacceptable. Nacio thirikari cia kaunti nĩ thingatĩtwo kũrutithania wĩra na sekta cia andũ kĩũmbe nĩguo gũkũria iganda iria ciahagũkire guothe bũrũri-inĩ nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi oro hamwe na gũthondeka mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Nakuru hĩndĩ ya kũrugũria kamĩtĩ ya gũtangĩkĩra ceceni cia iganda kaunti-inĩ ĩno, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũigithia na iganda Dr. Juma Muhwana augĩte thirikari nĩ ĩtanyĩte kũhũthĩra bilioni 25 harĩ waki wa ceceni cia wonjoria guothe bũrũri-inĩ. We spend a lot of time. I see counties every day flying first class to go to look for this person called investor. For some reason, an investor is somebody who doesn't look like you. He must have small eyes, not as big as yours. I don't know who bewitched you. There is nobody that is going to industrialize your country if it is not you. And we will take it down to where you come from. If the people of Kiambu, let's call them the Kikuyu, are not industrializing Kiambu, there is nobody who is going to do it. If the Luos of Homa Bay are not industrializing their county, expecting the Chinese and the Indians to do it, my brothers and sisters, that is why we are still producing 2%. So the message you need to take here is that it's not enough for you to construct a kite. You must turn that 500 million of investment into production. The CCs for trade and industry are very excited to ensure that all of us will be able to get the best for us to operationalize that. The only thing that PS in summary would like to put as a call for action is actually to fast track the implementation of KIPE Dream in a well-coordinated mechanism that all of us will be on board, more defining the role of each one of us and really making it as an institutional framework that all of us will be able to institutionalize for us to make it happen within our areas of operations at the county level, and also working together with your team in terms of looking at also how can we have a steering committee that will drive this in different phases. Na riboti ĩyo kuma kaunti ya Nakuru nĩyo tũkũhinga nayo gĩcunjĩ gitũ kĩa mohoro gĩtaũ nĩ ngatho kũrĩ we wanyitanĩra naniĩ kuma rĩrĩa twambanĩrĩirie nawe handũ-inĩ harĩa othe makinyanĩria umemerekia ũyũ niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u. Mohoro mangĩ nĩ mekũrũmĩrĩra na cihanda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ na thaa 3 na mũthenya mwega. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ kayo ka mũrĩmi tũrarĩma itunda rĩa matomoko kana custard apple. Itomoka rĩciaraga ta mũtĩ ũtarĩagwo. Wona warĩhũnia kila kitu ĩciaraga ta mũtĩ ũtarĩagwo. Na nĩrĩendetwo mũno nginya nĩ kana, ona kana ũngĩkanengere nyondo na ũkanengere itomoka, gũthiĩ itomoka. Ndwarũma waigua ũrĩa rĩ cama.
ona wariruma uguo ni ukuigua ni kindu kiega. Urimi wa miti no ni mwega muno tondu mostly kundu ta guku kwi urugari ni ikaga wega muno kundu kwina red volcanic soil. Undu uri ungi ni uciaraga muno. Riu turendia gatagati ka 40 nginya 50 per kg. No hindi ya gutari matunda twendagia 60 nginya 70. Nyitana na ithuĩ nĩgetha tũmenye maingĩ megiĩ ũrĩmi na kũhũra biacara na itunda rĩrĩ rĩa matomoko kana custard apple. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Gatano tarĩki 25 mweri ũyũ tũrĩ, kambuni ya Pwani